Hĩndĩ ya mũcemanio wa mbunge ya Kenya Kwanza nĩguo President William Ruto ahingũrĩte kĩharo kũrĩ ambunge gũtwarithia na mbere mathugunda ma kũmbwo kwa wabici ya mũng'ethanĩro. Atongoria a Kenya Kwanza mamũkĩrĩtie ndũmĩrĩri ĩno makĩgathĩrĩria rĩendekithia rĩrĩ kumana na umithio ũrĩa wabici ĩno ĩkũrehera mũingĩ. Nĩ wega tũngĩkorwo na wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩgetha mũtongoria wa mũng'ethanĩro ahote gũteithia thirikari kũmĩrora na kũmĩceka kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ checks and balances, nĩgetha ũguo noguo tũngĩhota kũ improve kana kwagĩrĩria ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra. Kwa sababu huu ni mswada wa kubadilisha katiba, tutauangalia kama vile procedure za bunge zinasema, na sisi tutaunga mkono ili tutengeneze hiyo ofisi. Mũtongoria wa wabici ĩno arĩkoragwo na hinya kũringana na watho wa kwarĩria gĩikaro kĩa mwanya kĩa mbunge, na oho arĩkoragwo arĩ rũri rwa ũrũmwe, akagitĩra katiba, agatetia thirikari, kũmĩruta mahĩtia, ũndũ ũmwe na kũruta mendekithia kũrĩ thirikari na gũkinyia mateta ma mũingĩ kũrĩ thirikari. Nĩgetha tũtige kuona maũndũ ta maya. Rĩu ũrona atĩ andũ no mathire gwĩka maandamano, mwenda gwĩka ũndũ no mũthire kũ incite raia, kũrehe mbara na ngũĩ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩguo demokrasi iria ingĩ ciothe cithiĩte na mbere ciĩkagwo. Kama itatusaidia kama nchi ya Kenya kuhakikisha kwamba mawaziri wetu wanakuwa held accountable, wale ma PS pia, na kuangalia serikali ni oversight role. Kenya Kwanza yugĩte ũyũ ti mũbango wa kũriũkia mendekithia mothe ma BBI ta ũrĩa amwe mataũrĩte. Na marĩa maingĩ tũtendaga BBI-inĩ, ona rĩu tũtikũmenda, na rĩrĩ ti rĩndĩkithia rĩmwe rĩa marĩa tũgĩte tũtikwenda. Rĩrĩ tũtiarĩ na haro naruo, no ngĩririkana nĩ twaugaga nĩ wega kũ institutionalize nginya wabici ya mũtongoria wa andũ a mũng'ethanĩro, nĩgetha gũtigakinye maũndũ ta marĩa mekagwo ma handshake ma ngungo. O mwaka oho mũtongoria wa wabici ĩno nĩ arĩkoragwo na mweke wa kwarĩria bũrũri, agacabithia ngathĩti-inĩ ya thirikari maũndũ marĩa makinyanĩirie, na agatũma riboti ĩgiĩ makinya marĩa wabici ĩno ĩtacũkĩtie nĩguo marĩrĩrio mbunge-inĩ. Arĩa me thĩinĩ wa opposition nĩo megwĩthurĩra nũ mũtongoria wao na nũ mangĩenda ũmatongorie ũrĩa marona. Na kawaida demokrasia iria ingĩ gũkoragwo kwĩ mũndũ ũrĩa ũroneka tarĩ we wagĩrĩire no atongorio na bũrũri, nĩwe ta ũrĩa Mwai wa Kibaki, president late, arĩ nĩwe mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩrĩa arĩ official leader of opposition, no nĩ aruta wĩra agĩ counter check ũrĩa president areka. Na vile ninaelewa kwamba wameweka kamati yao ambayo inajaribu kuandika huo mswada na waulete bungeni. Kwa hiyo kusema kwamba sisi tunajaribu kuwakejeli ama kujaribu kutafuta njia ya kuwazima makali si ukweli, maanake huu mswada umetoka kwao. Na kuona ĩno nĩ wabici ya mũingĩ, wona mendekithia maya mahĩtũka, mamwe ma mendekithia marenda ĩkaheagwo kĩgĩna nĩ thirikari, ĩgakorwo na wĩyathi wa kwamũkĩra mbeca kuma honge itiganĩte, na ĩkandĩka aruti a wĩra arĩa marĩrĩhagwo nĩ thirikari. Wabici nĩ wabici ya gĩkatiba, ĩmenyekage wabici ĩno ĩrĩ ho na hingo ciothe nĩ gũkorwo na mũndũ ũrĩtongoragia arĩa marang'ethanĩra na thirikari, nĩgetha ama organize. Akitaka kuja bunge kuongea na wabunge, aingie pale kama kiongozi rasmi wa wabunge au kiongozi rasmi wa upinzani, amekuja kuhutubia bunge, tusikie mawazo yao, pengine mawazo yake kidogo na yetu kidogo, tukichanganya hivi Kenya inasonga mbele. Hamwe na ũgitĩri, ũrĩa mamwe ma mendekithia matarĩirie kũrĩ mũtongoria wa wabici ĩno nĩ kwaga kũhingũrĩrwo thitango, no ndarĩamũkagĩra ũgitĩri kumana na thitango iria irĩ rungu rwa mawatho mangĩ marĩa bũrũri wa Kenya nĩ mũmemba. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.